Munini wa President Rigathi Gachagua na bunge ya Kenya Kwanza kuria mabũrũri ma nanja matikaguoyohio nĩ mĩario ya mũtongoria wa Azimio Raila Odinga gũkũ akĩruta mũkana wa mũrũrũngano wa ngwatanĩro ĩno ũrĩa ũtanyĩtwo mũthĩ wa Jumatatu. Abunge a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gũkĩrĩra thirikari nĩ kwagarara gatiba ya bũrũri gũkũ makĩhinyĩrĩria no magathiĩ na mbere na mĩrũrũngano yao mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia twerekeire. Andũ atatũ harĩ mũgwanja arĩa makuire thutha wa gũthererio nĩ kĩguũ kĩa maĩ itũũra-inĩ rĩa Oljorai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru kũhurũkio ũmũthĩ itũũra-inĩ o rĩrĩ. Na munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua kwĩhĩta na wendia wa Joy Sheifa ũndũ ũmwe na dawa cia kũrebia gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Origi mwirori mwende ngakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciĩko nĩ Nyambura wa Wamusha. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ ngwatanĩro ya Azimio nĩ yũkĩrire thirikari ya President William Ruto igũrũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ igeria rĩa kwagarara gatiba ya bũrũri. Makĩaria kaunti-inĩ ya Vihiga abunge maugĩte borithi nĩo makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthararia mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ĩno ĩndĩ makauga no magũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano yao hatekũmakania ũrĩa borithi megwĩka. O kahinda-inĩ kau mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩ augĩte atĩ mũnene wa borithi Japhet Koome arĩ na mũbango wa kũguraria kana kũraga Raila Odinga. Mwaura wa Ndung'u nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Thikũ ĩmwe kuma mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩrĩra wathi mwerũ mĩrũrũngano ya Azimio Jumatatu ya kiumia tũrorete. Atongoria kuma rũrĩrĩ rwa Mulembe na arĩa megiritanagia na Azimio One Kenya nĩ mathonjeire thirikari ya President William Ruto makiuga gatiba ya bũrũri nĩ ĩragĩrwo kĩene kuona mamwe ma matua matiragererio bunge. Tulipitisha katiba yetu tukajipa rights ama haki fulani. Tukafikiria kwamba kila serikali ambayo itakuwa pale itakuwa inaheshimu haki za wananchi. Atongoria aya marugarire kithia rĩa kwendi imwe cia kambuni na honge cia thirikari bungete gũkuruhanio nĩ ũgwati kũrĩ aikari arĩa mahocagia ũboco wao kambuni-inĩ ici. They will not sell Nzoia Sugar Company or Mumias Sugar Company through the back door. Tutapinga. Hiyo shamba ambayo wameweka hiyo factory ni shamba ya watu wa Mumias pale, ni shamba ya wale watu wa Nzoia. Hawa hata watafuti hiyo factory. Wanatafuta shamba na hiyo scrap metal ambayo iko pale. Tuliona vile walifanya kule Pani Paper. Iguru wa ũguo atongoria aya nĩ maugĩte borithi nĩ marahũthĩrwo kinyanĩria ciĩko cia wĩkinaĩ mĩrũrũngano-inĩ ya Azimio. Gũkũ ningĩ makĩũria Inspector General wa borithi Japhet Koome atigire wĩyathi wa andĩki a mohoro ndũnagararwo nĩ borithi. Na sio kazi ya wanaazimio kushika wahalifu. Chini ya sheria nani anafaa kushika wahalifu? Si wanafaa kuwa polisi. Sasa yule ambaye ni mkuu wa polisi mwenyewe aliulizwa wakati wahuni wanaingia kwa shamba ya Kenyatta ulikuwa wapi? Yeye akasema yeye alikuwa anapiga watu tear gas huku. Polisi wote wanapiga watu tear gas huku nyuma wamefungulia wahuni wanaiba mali ya watu. Hiyo ndio Kenya tunataka kuishi ndani kweli? Ihinda-inĩ o rĩu mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩ akũmithĩtie tharĩkĩra cia borithi kũrĩ atongoria a Azimio na oho akoria atongoria kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ metheme kũhũthĩrwo kwagagia nyũmba ya President wa kana Uhuru Kenyatta. Nake Mũgĩkũyũ ũrĩa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo rĩngĩ kũnyarira indo cia Mũgĩkũyũ kana cia mũndũ ũcio ũngĩ nĩo nao nĩ makuonana hapa kwa hapa. Gũtirĩ kĩndũ kĩgeni tũtonete. Ũyũ ũkora wa Ruto tũrawonete na Itheru Moi na nĩtũkũbabana nake na twarega kũgũra maheni tondũ gũtigĩ kũngĩhotekeka atĩ mũtongoria witũ mũndũ no ume kũrĩa uma oke ataki indo ciake. It's our former president and our leader. We still hold regards to him as our president. Arĩa mamũrire Muigai wa Kenyatta eta kingpin wa Mount Kenya mũtongoria Mount Kenya moke matwĩre atĩrĩrĩ heo ũngĩ macagũrĩte na mamucagũrĩte na njĩra ĩrĩkũ. Niĩ nĩ ndonire andũ makĩhinyĩrĩrio hĩndĩ ya Moi, tũgĩgĩkena hĩndĩ ya Kibaki na ya Uhuru. Rĩu rĩ tũgũgĩcokio thutha. Kũringana na atongoria aya mateta mao megiĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũthiru na ũthagania wa IBC ũrakuruhania Azimio no nginyagia mahingio kwaga ũguo mĩrũrũngano ndĩgũtigithĩrio.
Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ orĩtie mabũrũri ma nanja o ũndũ ũmwe na mabũrũri ao kwaga gũkua na ũritũ mutongoria wa Azimio Raila Odinga kuona kĩhĩri kĩa maũndũ marĩa akoretwo agĩtetia thirikari ya Kenya Kwanza namo nĩ mũgarũ na watho kuona maingĩ mamo marongoreirie kũmũguna we kĩũmbe. O kahinda-inĩ kau atongoria ngwatanĩro na Kenya Kwanza nĩ mokĩrĩire mutongoria mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano yake. Rĩu nake Rigathĩ akiuga thirikari nĩ ĩharĩrĩirie gũtigĩrĩra mĩrũrũngano ya mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte nĩyo ĩgĩkorwo ĩrĩ ya mũthia ngwatanĩro ya Azimio gũtabania. Ndũgamano ya kĩũteti nĩ ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria gatagatĩ ka atongoria mwena wa thirikari na arĩa mwena wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja magĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre hamwe na mangĩ. Munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũtongoririe igongona rĩa mahoya mwena wa Malava kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ oririe mabũrũri ma nanja kwaga kuoya na ũritũ mateta marĩa Odinga akoretwo namo kũrĩ thirikari ya Kenya makĩria kuona maingĩ mamo nĩ mũgarũ na watho na matingĩkinyanĩra. For 2.5 hours yeye kwa huo mkutano akiwa na wenzake wakazungumuza na wakasema sava ifunguliwe, simamisha recruitment ya IEBC, rudisha wale wameresign peke yao. Kwa huo mkutano wa mabalozi hakuzungumzia bei ya unga. We want to urge the international community, please ignore that old man. Now that you know him, much as he had misled you before, now you know him. She's just a man who has gotten whatever he wants through violence and anarchy. And now that he's exposed, that sorts out the matter. Leave him to us. We'll sort out the other issues with him locally here. Muthenya wa ira Odinga arokĩrĩire bũrũri wa Amerika bũrũri-inĩ akiuga mendekithia marĩa maheire hĩndĩ ya mĩario nake nĩyo hinga. Akiuga no nginya kĩhoto gĩkinyanĩrio mbere ya ũthii wa na mbere ũndũ ũrĩa atongoria thirikari maugĩte nĩyo hinga Odinga arĩ naguo harĩ mateta maya make. America is the world's largest democracy. It is insulting to the American government for Raila Odinga to ask them to help him undermine democracy in Kenya. It's not possible. Unakasirika na mabalozi because walikuambia Jumapili, walikuambia kwamba you have no case. That is what they told you. And if I'm cheating, you stand somewhere and swear. There is no problem talking, but Honorable Raila Odinga, you must recognize the legitimacy of President William Ruto's government before we sit down to talk. If you say we are illegitimate, then we have no business talking to you. Atongoria ya ningĩ nĩ mokĩrĩire mĩrũrũngano ĩno ya Azimio makiuga ĩtuĩkĩte ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na gũcũngĩrĩria nguraro njũru kũrĩ mũingĩ. Ũmũthĩ makĩruta mũkana wa kũng'ethanĩrwo kĩwatho kwa arĩa othe marĩnyitaga itemi mĩrũrũngano-inĩ. Raila, Orengo, and our other people whom we worked with before. Your credentials on democracy are going up in flames. What you are pursuing now is not democracy. What you are pursuing now is anarchy. The government of the Republic of Kenya will assert its authority in protecting life and property and upholding the rule of law. I'm just giving that caution to those not gonna be business as usual. It cannot happen, and it will not happen because it is wrong, it's unacceptable. Atongoria megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho na rĩrĩa rĩkuharĩirio nĩ makanitha makĩria ma 40 thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Malava kaunti-inĩ ya Kakamega. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.
O kahinda-inĩ kau Gachagua nĩ athiĩte na mbere na gũkĩrĩra andĩki a nyũmba cia mohoro akiuga nĩ matumĩte ndũgũ na mũng'ethanĩro gũthingithia thirikari ya Kenya Kwanza. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Minister mũnene Musalia Mudavadi na Senator wa Uasin Gishu Jackson Madago, atongoria makĩoneka kwaga gũthingithio nĩ tharĩkĩra ya andĩki a mohoro hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Azimio mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ, kũrĩa andĩki a mohoro 6 maguraririo. Na mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩwe na riboti ĩno. Thirikari ya Kenya Kwanza kugerera munini wa President Rigathi Gachagua nĩ thiĩte na mbere na kũng'ethera nyũmba cia mohoro thikũ igĩrĩ thutha andĩki a mohoro gũtharĩkĩrwo na kũgurario ũru nĩ andũ arĩa marerĩkana nĩ maabitha a ũgitĩri oro ũndũ ũmwe na arũrũngani hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Azimio gũkũ Nairobi. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho kaunti-inĩ ya Kakamega, Gachagua arecukĩra thiriti ya andĩki a mohoro na mũng'ethanĩro akiuga makoretwo makĩenderera Raila Odinga. These media people, Prime Cabinet Secretary, don't worry about them. These are Azimio people. They joined Azimio to run fake opinion polls. They wrote headline after headline that William Ruto stands no chance. They are still in denial. They are still hoping that Raila can push us to bring him into government and then they can join government too. Akionekana kwaga gũthingithio nĩ tharĩkĩra na ngurario ya andĩki a mohoro, Gachagua oigĩte nyũmba cia mohoro citirĩ cianyita mbaru thirikari yake na President William Ruto. You are writing and glorifying violence and then trying to play victim. The people of Kenya will once more ignore you. Ningĩ nĩ ateteire ũrũmwe wake na Minister mũnene Musalia Mudavadi, akiuga nyũmba cia mohoro cikoretwo cikĩmemerekia ndeto cia maheni nĩguo kũgeria kũmagayũkania. Musalia Mudavadi and I have come a long way. When I was personal assistant to President Uhuru Kenyatta and he was his vice presidential nominee, we worked together. I have eaten food in his house many times. I have spent many nights there. Sisi ni kama chanda na pete. Mudavadi na Senator wa Uasin Gishu Jackson Madago mwena-inĩ wao nĩ manyitanĩire na Gachagua gũkĩrĩra andĩki a mohoro makĩria hĩndĩ ya kũmemerekia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Mumekuwa na panelists wanasema sasa wamefika Kangemi, what do you think about that? Sasa wamefika Kibera, what do you think about that? Sasa wamefika, there's a stone being thrown. The freedom of the media must be protected and defended. But the media must also be responsible. Tumesikia juzi watu wakilalamika ati kuna watu ya media walipigwa, sio walikuwa kwa gari. Hiyo gari ilikuwa gari ya Azimio. Ilikuwa gari ambayo inabeba watu ya kufunja mali ya watu. Kama wewe ni mtu ya media, ulikuwa unafanya nini ndani ya gari ambayo imebeba majambazi ya kuharibu mali ya Wakenya? Pia media ya Kenya, we want to be fair and stop being biased. Tharĩkĩra ya andĩki a mohoro nĩ ĩkomithĩtio nĩ ũbarothi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩenda wĩyathi wao ũgitĩrwo. Kanjũ ya kũnyabara ũruti wĩra wa andĩki a mohoro ĩkiuga andĩki 25 a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri nĩo magurarĩtio. Ngĩribotera Kameme TV, Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tũgĩtigana na icio cioteti nĩ atĩ kĩeha na ihoru nĩ igũmĩire arata na andũ a nyũmba na famĩlĩ iria endwa ao marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kayole taũni-inĩ ya Naivasha. Rĩrarĩ ihinda iritũ famĩlĩ ici igĩkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Naivasha. Namba ya arĩa makuĩte kumana na mũoyo rĩu ĩrũgamĩire andũ 17. Riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria kahinda gatarĩ kũraya, no tũkwamba gwaikĩria kwa ihinda rĩrĩ gũcũnga mũhera, no tũgĩcokereria gũkorwo ngĩkũnengereria riboti ĩyo, ndũgathiĩ kũraya. Today we launch the Safaricom Strategy 2023 to 2026. And this is a product of very fruitful collaboration between ourselves and our partners, together with communities that we work. I've attended many foundation projects, and there is nothing that is heartwarming than seeing the impact that it has. So today is about the future. The past has been very successful, impacted 8 million people in health, in education,
and economic empowerment. You can only lift somebody if you are stronger and bigger, and you lift him and you bring him up. So that resonates with me, and it's what I want you and I want the foundation to do, is to lift the rest of Kenya. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $250,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. St. John Ambulance ni marugoririe Highway Rescue Centers ni undu wa guthaitira mioyo ya andu riria kwagia mitino ya bara-ini nene ya Naikuru guthie Nairobi. Centers ici ikoragwo Ngarariga, Rari na Kinungi. Thina uria erutiria ya kuma St. John makoragwo naguo ni kwaga ambulance ya kuguthukia arwaru thibitari. Ni undu ucio St. John Ambulance ni maragwitira igongona ria gucanga mbeca cia kugura ambulance nirio Charity Golf Tournament iria igakotera 14 mweri wa kana kuria Limuru Country Club kwambiriria thinacara na nuthu cia rucini o nginya thaa 4 muthenya. Kwiyandikithia ta mundu kiumbe ni 3,000 na group ya andwara ni 10,000. Twiko mwe wa guteithia guthaitira mioyo. Hura 0707 762 627. Paybill ne 4092409. Account name wandike kiugo golf. Nĩ igongona rĩa gũcangithia mbeca cia kũgũra ambulance nĩyo Charity Golf Tournament tarĩki 14 mweri wa kana Limuru Country Club kuma thinacara na nuthu cia rũcinĩ. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no igũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Mwiroreri mwende o ringi ngakunyita ugeni thiini wa mutamburuko wa mohoro na tugithie na mbere ni riboti yo ndakorwo ndagucamithia igie uhoro wa gukurana miri ya andu aria marakwirire mutino-ini wa barabara mwena wa Kayole barabara-ini ya Naivasha guthie Naikuru muthenya wa iyo. Kuringana na riboti iria turi nacio nginyanagia riu ni andu 17 marikitie gukua kumana na mutino uyu. Irari ihinda iritu andu a nyumba arata o ndu umwe na andu a nyumba ciao magikurana miri ya andu aya. Nyumba-inĩ ya kũiga mĩrĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Naivasha, andũ a nyũmba cia andũ 17 arĩa makwĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kayole Naivasha maracamanĩtie mĩhang'o-inĩ ya gũkũrana mĩrĩ. Famĩlĩ ici irarĩ na ihinda iritũ, ũritũ wa gũtigwo nĩ endwa ao hi na hi ũgĩcũngĩrĩria mothiũ mao kũhumbwo nĩ kĩeha na maithori. Famĩlĩ ya John Kamau, ndereba wa matatu ya sako ya Kukena ũrĩa wakwĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ, nĩ matarĩirie ũrĩa mamũkĩrire riboti ĩno
makiuga riu marehariria guthamia mwiri wa mwendwa wao mwena wa Thika mbere igongona ria kumuhurukia. Jana wetu alikuwa anajulikana kama John Kamau Wanyoike, na tuko hapa ili kumidentify. Alikuwa na gari ya Nissan ya Kukena. Margaret Wajiko kuma mwena wa Gitare Gilgil nake agitariria ruo ruria ari naruo thutha wa muruwe Lawrence Karaja muruto wa mwaka wa kana thukuru-ini wa Pwani University gukwira mutino-ini uyu. Mtoto wangu alikuwa mmoja wa watoto ambao walituacha. It is very painful because huyu mtoto wangu alikuwa 4th year, alikuwa malize mwezi wa 4, but sina neno la kusema. Nasema tu yaliyotendeka yatendeke na ni juu ya Mwenyezi Mungu. Andu a wendi mwega no mathiite na mbere kuheana thakame niguo guteithiriria andu aria marathie na mbere kurigitwo thutha wa kuhonoka gikuo ciarera aingi magitigwo na nguraro njuru. So far we have collected 102 blood that have been collected by the public, and we'd like to thank them for that generosity. As per now, what's going on, at least we are trying to be able at least to identify by setting up a tracing desk so that those who have been affected, they can come and report to their the missing relative. Ruhonge rwa mutharaba mutune ni ruritie family iria endwa ao matoikaine kuria mari kuhura ripoti niguo guteithiririo kumacaria na ihenya o ta uria kwahotika. With the support also of the police of writing the report, the OBs are being done on the ground here, and from now the next plan is now to transfer the remain mortals from Naivasha Mortuary to Chiromo Hospital Mortuary Nairobi, whereby we are requesting the public still to continue in case they are missing their loved one. Haduni ha Kameme TV, jitagwo Ngina wa Waduro. Na tukimurika riboti ingi ya kiehani ati andu 3 hari 7 aria makuire thutha wa guthererio ni kiguo kia mai itura-ini ria Oljorai gicigo-ini kia ubunge kia Gilgil kaunti-ini ya Naikuru ni mahurukirio muthenya wa umuthi itura-ini o riri thutha wa kuhurukia 3 aya aria ni atumia eri na mwana umwe wa kahii wa miaka 4. Igongona ringi o ta riri ni rigatabanio umuthi wa keri kiumia giukite niguo kuhurukia ciana ingi 3 iria ciakwiriire o mutino-ini uyu. Igongona riri rikurehete hamwe andu a nyumba arata na ikaria itura ria Oljorai mwena wa Gilgil kugira uhoro wa andu 3 hari 7 aria makuire thutha wa guthererio ni kiguo muthi wa Jumatatu kiumia giki. Maihuritwo ni kieha andu a nyumba cia 3 aya aria ni atumia eri na mwana umwe magitariria uria matigitwo na ithenya thutha wa mutino uyu, angi magitariria uria meroreire endwa ao magithererio matari na wiki. Katika wale watoto wote, mtoto mmoja ako grade 2, mwingine ni mdogo ako PP1 na mwingine ni wa miezi 7. Mary Muthoni Misiko kuma familia ya ciana 3 iria ciakwirire mutino-ini uyu akiuga ni igutha inene kuri family no noho kuria thirikari guthamia aria othe maraikara njira-ini ino ya mai maya niguo gwithemana na mutino ta uyu. Na wale watoto wote 3, 2 walipatikana the same day, lakini yule mmoja alipatikana the following day kama wamebebwa very long distance, na nyanya yao pia akawa alibebwa mahali pakubwa sana na wakati huu anauguza majeraha ambayo ako nayo. Alex Sururu morio wa Naisetanye ene Sururu akiuga ni igutha inene kurune nyina na njira ya ruo ta ino. Area hii tumeweza kupata hasara zaidi ya kuwa na msiba, tumepata hasara isiyoweza kuhesabika kwa sababu watu waliweza kubomolewa manyumba. Kuna watu ambao kutoka msiba ifanyike hawaja kuwa na mahali pa kukaa. James Topisisa uria worirwo ni mwana wake wa kahi hamwe na Daniel Talam uria worirwo ni mutumia wake makionania kieha kiao no ho kuria thirikari kumateithiriria kurugama ringi kuona matigitwo matari onake amu mahio mao hamwe na migunda yao ni yathereririo. Alikuwa amelalishwa kwa kiti, ilikuwa masaa jioni, mama alikuwa na watoto 4, alikuwa kwa rumu nyingine, mtoto alikuwa amelalishwa kwa rumu nyingine, maji kakuja ikaingia kwa rumu, mama hakuelewa kwa haraka. Kitambo hii maji bomoe tena ingia kwa hii rumu, mama walikuwa tayari mtoto ashaga. Bibi yangu hiyo alikuwa anaitwa Jen Talam, ndio nilipoteza yeye, na kila kitu alienda katika nyumba, hakuna kitu alibaki hata nguo ya kuvaa alienda, hakuna alibakia mpaka kondoo.
Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, mũmbunge wa gĩcigo mbunge kĩa Gilgil Martha Wangari akiuga nĩ mekũnyitanĩra na thirikari ya kaunti nĩguo kweheria arĩa maikarĩte njĩra-inĩ ya maĩ maya na oho gũthiĩ na mbere na kũmahe ũteithio ũngĩ ũrĩa mangĩbatara. Wale ambao wamepata kuwa kwa njia ya maji waanze kuhama, na tumekubaliana afadhali tutafutange mabati, tutafute cha kujenga, tutafute mambo mengine, lakini tusingoje maafa mengine. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma itũra rĩa Oljorai, gĩcigo mbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Kũngĩ nakuo aikari a Gatũndũ ya rũgongo nĩ maugĩte megũthiĩ na mbere na kũhinga barabara ya kuma Thĩka gũthiĩ Magumu nginyagia thirikari ĩthikĩrĩrie makaya mao na mathondekere barabara ĩno ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩtaragereka. Marĩ na marũrũ maingĩ, aikari aya mahandire marigũ, mĩtĩ na mĩmera ĩngĩ na gwakia mĩakio na kũhinga barabara na mahiga, makiuga ũrĩa waheirwo kandarathi nĩ amĩtiganĩirie wĩra wake na watongoria mwena ũcio matikoretwo makĩmatetera nĩguo bara ĩyo yakwo na ĩrĩkio na ihenya. Mwandĩki witũ Mathio Ndung'u na riboti ĩno. Marigũ na mĩtĩ mĩraihu ĩrĩ mĩhande barabara-inĩ ĩno ironania matũkũya marĩa marĩ na aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ kĩhĩri ma ũthii wa na mbere. Mĩaki ĩno na mbu ciahũthĩria barabara ya Thĩka gũthiĩ Magumu igĩtũcorera mbica cia mĩnoga ĩrĩa aikari marĩ nayo ya kwĩrĩrwo rami mĩaka mĩingĩ, kĩranĩro gĩkĩ gĩtegũkinyanĩra. No twende kwĩrwo atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ aikari a Gatũndũ North-rĩ, nĩkĩ gĩtũthumbũraga na kana nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ maitũ mekwo nuthu nuthu? Koguo bara ĩno-rĩ, ũkai mũtũrĩkĩrie, mwatũrĩkĩria tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkwĩrana na inyuĩ, tondũ bara ĩno nĩ tũgiĩte mũno. Hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kũmenereria mwene kandarathi nĩ gwĩkururia na gũthiũrũrũkia aikari waki-inĩ wa barabara ĩno, aikari maugĩte gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩtirikĩtwo nĩ thirikari, amu icigo ingĩ barabara no irakwo, no barabara ĩno ya kilomita 68 ĩgĩthiĩ na mbere na kũgũrũkia rũkũngũ, nao ahũri a biacara magĩthiĩ na mbere na gũtara hathara nene. Aikari aya maugĩte hathara ĩrĩa mathiĩte ndĩratarĩka, magĩtarĩria gũthũka kwa ngari ciao. After every 2 months no nginya mũndũ ekĩre ngari yake cũkũ na insecurity, tondũ na mahinda motukũ-rĩ ũgĩkorwo gũtirĩ na security rights, so tũkĩgerera bara ĩno ũtukũ ĩrakorwo ĩna nduma ĩna marima, koguo tũtirĩ na security at all. Ndereba ũyũ Patrick Nyoiki acũngĩrĩirio kũheana athii itũra-inĩ rĩa Mwea thutha wa ngari yake gũtuĩka thibiringi na kũremwo nĩ gũthiĩ. Kutoka Nakuru nikielekea Thika. Sasa kufika hapa Mwea karibu na Mangu, sasa gari imekata spring na inabidi sasa niuse abiria wangu wote, sasa niende nitengenezewe gari. Kamoka magaita maramu macoka makamĩtigania ũguo, okorwo nĩ hwaĩ-inĩ magaitĩrĩria maĩ, bara ĩyo ndũngĩhota kũgereka, ngari gakoma mĩtaro, ngari ĩyo ĩkarara. Ũguo twĩna mathĩna maingĩ mũno megiĩ bara ĩno. Aikari nĩ mokĩrĩire mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara ĩno, mũmbunge wa Elijah Njoroge Kũrũria hamwe na ũrũgamĩrĩri wa thirikari nene gĩcigo-inĩ gĩkĩ, makiuga matirakua waki wa barabara ĩno na ũritũ. Tondũ itũra rĩa tũgũkĩrora kũ, nĩ atwĩrire nĩ egũtwakĩra bara mbia nacio, tũkarigwo angĩkorwo nĩ aneirwo mbia-rĩ na ndaratwakĩra bara-rĩ, ũcio nĩ ũhoro ũrĩkũ? Tũrona andũ ta ndĩndĩ nyoro macukumĩte bara cia kwao, ka ithuĩ tũrĩ akũ? Barabara ya Thĩka gũthiĩ Magumu ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rita, aikari makĩrũrũngana mahinda kwa mahinda nĩ kwaga kũrĩkĩrĩra kwayo, rũkũngũ rũingĩ, marima, ũkunderu wayo hamwe na mathĩna mangĩ ikĩrĩkana kũrehe mĩtino ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũima mĩhũthĩri toro. Aikari rĩu mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na kũmĩhinga nginyagia thirikari ĩmathikĩrĩrie, makĩhoya arĩa mathurĩte kũigĩrĩrĩka nĩguo kũgacĩrithia mĩthiĩre yao. Ithuĩ tũngĩhoya twakĩrwo barabara ĩno, otherwise okorwo ndĩgũgĩakwo-rĩ, kaba ĩgĩikare ũguo tũkĩhande marigũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma barabara-inĩ ya kuma Thĩka gũthiĩ Magumu, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathio Ndung'u.
Arimi a mucere mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga no hathara maratana thutha wa magetha ma mucere wa mucoka kimera-ini giki gucoka thi na gikiro kinene. Riu arimi aya ni makuruhanetie magetha maya na wagi wa mai ma kuigana magiukirira thirikari ni kwaga kurekereria mai kuma ndemu-ini ya Thiba uria kwagiriire. Riu maugite ona thengia wa gukorwo ndemu ino yakitwo niguo ituike ya kumaguna gutiri uteithio monete kuona mai matikoretwo makirekererio uria kwagiriire niguo kugacirithia urimi wao. Mwena wa Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga yari ya kuguna arimi a mucere mwena wa Mwea kumahotithia kurima mucere o maita meri mwaka na kuongerera magetha indi arimi no hathara maratara amukioneki giki gitiri kirakinyanira. Kwa ihinda riri niguo arimi macokete migunda-ini gikiari kimera kia mucere wa mucoka no riu magetha maya ni macokete thi. Nimelimia unit 16 na kutoka kijiji ya Karira. Last year nilikuwa harvest na gunia 16. Na wakati huu nimefuna gunia 1 na kitu. Ni undu arimi aya magiritanĩtie na thĩna wa mai amu ihinda-inĩ rĩrĩ mucere uyu urabatara mai maria matakoretwo makiamukira uria kwagiriire. Tulikuwa tunadunua fertilizer 7000 kwa fertilizer 50 kg. Sasa unaona saa tukifanya hiyo hesabu tunaona kuna pesa. Arimi aya maracungiririo guthii hathara ya gukombora mashini cia kugetha mucere no kiria mararuta migunda-ini gitiraiganania mathabu. Kiragita giki he kundu kiraingira mundu ucio na kira kiauma mugunda ucio akora gatigira mwena itinga mucere na tikwenda nikiriona eka araruta gonia 5 na eka ya murutira ikonia rimwe na iragita rirarihia 5,000 na ndio tunaonanga inaibaki na gharama kubwa. Kwa sasa hii imetukarimu, tumeweka fertilizer, tumelipa maji. Sasa gari ndio hii. Ni matetetie ndemu ino ya Thiba makiuga uguni wayo matirawona angikorwo mai matigukorwo makirekererio kwa wĩingĩ migunda-ini ya mucere na kioneki gia kuongerera magetha gikinyanire ona murimi ahotithio kurima maita meri o mwaka. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Owang'ang'a. Gukihoka tondu mbura ni kiambitie kurumania ni gutuma ndemu ya Thiba ihure niguo kimera kingi arimi a mucere mwena wa Mwea makorwo makiona mai ma kuigana. Riboti yo twambe tuthumure nayo o ringi no ndugathiore mutambo amu ndina mangi maingi na ni makuwe mwiroreri. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Kamata mita instant na Lotto. Draws ni 24 daily, yani kila saa na 50 bob unashinda zaidi ya shilingi milioni 1. Sio ndoto, unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde sasa. Round hii ni more draws, more cash and big wings na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Hii Easter burudika na Star Time. Recharge your monthly subscription and get upgraded to the next high bouquet to enjoy more exciting entertainment for the entire family. Cartoons overload for kids, documentaries, sports, the best of African cinema, intriguing dramas,
and local content. Wakati wa revenge umefika. Plus movies for the whole family. Burudika na Star Times. Recharge your subscription today to the Aerial Classic Bouquet at only 899 shillings or Dish Smart Bouquet at only 999 shillings and get upgraded to the next higher bouquet for lots of laugh out loud moments with the family. On the road, link your decoder to the Star Times On app to make sure you don't miss a moment of your favorite shows on Star Times On. Star Times. Enjoy digital life. Sirael sindonyo, Sirael sindonyo, wadieko, wadieko agadia ya, wasomekono. Vale hago kokoya yo kalai kwa kwa kubo ko DSM Place 4 floor. Tokana gatho ne kuduta hate kaine. Karibu sana nitukwendete muno mweroreri wa Kameme TV tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitana nawe tukagoca Ngai hamwe tugakungwira mawiko ma Ngai tukariganirwo ni stress tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Ngai wawe mwangi o mama mwangi. Na hero bogo guthakira haha. Yes. Twamwire tuina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. No male kwelolela. Magegele. Magegele. Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Mwiroreri mwende o ringi ngakunyita ugeni tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro na tugithie na mbere ni ati muingi kaunti-ini ya Nyandarua ni uritio gwitikira gwetha njira cia kugetha mai ma mbura muoroto-ini wa kumagiririria gutangika hindi iria mbura ikorwo itekura uria kwagiriire. Ritana riri rititio ni mubunge mutumia kaunti-ini iyo Faith Gitau hindi uheani wa irio matura-ini matiganite gicigo-ini kia ubunge kia Olkarau na kuria hinyiriirie no muhaka muingi witikire kuhanda irio iria igwetiria riũa inene niguo kumagitira kumana na ng'aragu matuko-ini meguka. Francis Wawira niwe wina riboti ino. Riri mbura ĩno ĩthiĩte na mbere na kura, arĩmi nao mathiĩte na mbere na kuharĩrĩria mĩgũnda yao nĩguo kũhanda mĩmera ngũrani nĩgetha gũtigĩrĩra mbura ĩno ĩtanakĩa mĩmera yao nĩ ĩgũkorwo yamera. Thirikari na ĩkoretwo ĩnyitithĩtie biũ mĩhang'o ya ũheani wa bataraitha ya raithi kũrĩ arĩmi aya, no ĩndĩ no gũkoretwo na mateta matiganĩte kuma kũrĩ arĩmi megiĩ ũgayania wa bataraitha ĩno, na kũrĩa mũmbunge mũtumia Faith Gitau orotete amwe ya arĩa maratwarithia mĩhang'o ĩno makiuga mĩhang'o ĩno nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩnyorokio. Na kũrĩa ĩraheanĩrwo nĩ tũroria ĩheanwo na njĩra njega, kwage andu marathiĩ kũingĩrĩra ũhoro wa kũheana bataraitha. Bataraitha ĩheanwo nĩ andũ arĩa mahetwo authority ĩyo ya kũheana bataraitha nĩgetha maũndũ minegene rĩrĩ rĩroka atĩ bataraitha ndĩraheanwo na njĩra njega, ĩheanwo tu nĩ andũ arĩa mahetwo uigĩrĩrĩki. Tumepata mbolea, nataka kuhimiza wananchi wa hapa kwamba mbolea imekuja, iko kwa cereals. Wakipata message waende wachukue hiyo mbolea ndio watumie hii wakati wa mvua wapande chakula. Akiaria hindi ya kuheana irio matura-ini ngũrani gĩcigo-inĩ kia Olkarau, Gitau augĩte rĩu no mũhaka andũ magerie gwetha njĩra cia kũgetha mai ma mbura. Tukihandaga arĩa othe mena manyũmba to make sure atĩ twĩna itangi rĩa gũtaha mai, no mũhaka twĩke water harvesting tondũ mĩrimũ ĩrĩa yothe tũrona ĩgũkũ ĩrarehirwo nĩ ũndũ wa wagi wa mai. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge ũyũ nĩ orĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũhanda irio igwĩtiria riũa nĩguo gũtigĩrĩra marĩ na mũthithũ mwega wa irio mĩaka-inĩ ĩgũka. Ona tũkĩhandaga irio cia kũrĩa tũhandĩre nginya ng'ombe citũ irio cia gũciheaga nĩgetha rĩrĩa kwagĩa kiangazi tũgakoragwo nĩ twĩhithĩire irio cia ng'ombe atĩ rĩrĩa kwĩna riũa nĩ tũkũhota kwendia iria na iria rĩrĩ nĩ rĩgũtũnyitĩrĩra. Gitau wongereire na kũria andũ metĩkĩre kũhanda mĩtĩ kwa ũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna mbura nene nĩguo kwagĩrithia rĩera hamwe na kũgucĩrĩria mbura makĩria. Ndagĩka ĩno ona tũkĩhandaga irio nĩ tũhande mĩtĩ
nĩ tondũ mĩtĩ ĩno nĩyo ĩgũtũteithĩrĩria rũciũ rwitũ kũngĩkara twĩna mĩtĩ mĩingĩ nĩ ĩrĩtũgucagĩria mbura kuma na igũrũ. Mwĩhoko wa aikari aya nĩ atĩ irio ici nĩ cia mũico iria makorwo makĩheo kuma kũrĩ thirikari na rĩu marikĩte mũgũnda nĩgetha makorwo makĩhanda irio ciao. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Kũngĩ nakuo mũmbunge wa Manyata kaunti-inĩ ya Embu John Mũkũnji nĩ aranĩire gũtemania rĩendekithia rĩa watho thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri akĩenda kũmbwo kwa bodi ya kũramata ũrĩmi na wendia wa makadamia gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria kĩama kĩa arĩmi a kahũa gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa kĩarĩa Njagi, Mũkũnji augĩte watho ũyũ nĩ ũkũhotithia arĩmi a makadamia gũkenera maciaro ma wĩra wao na kũmagitĩra kuma kũrĩ tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makinyamaria arĩmi kwa ihinda iraya. Gwa kavinda karasa arĩmi a makadamia nĩ makoretwo magĩtetania ũndũ wa thogora wa thĩ ũrĩa makoretwo makĩgũrĩrwo makadamia mao na ũguo magatura umithio waguo thĩ na ũrĩmi ũcio. Nĩguo gũcaria kĩvonia gĩa gũtũra kĩa thĩna ũcio, arĩmi kuma gĩcigo mbunge kĩa Manyata nĩ maũkĩte vamwe na gũthondeka gĩkundi kĩa Manyata Growers Association kĩrĩa maratanya nĩ gĩkuma vavinya wa kũarĩrĩria thogora mwega wa makadamia. Andũ arĩa mambenefitaga nĩ arĩa o maena kambuni ciao tondũ matũgũragĩra indo cietu ũrĩa o marenda no ti ũrĩa tuĩ tũrambenefiti. Ĩyo nĩyo thĩna ya mbere ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo, na kũringana na ũguo mũndũ ta mheshimiwa auga nĩ tũrona kwĩna vision mbega ĩngĩtũma mũrĩmi ainuke. Kũrokoretwo kwĩna mburoka nyingĩ mũno na mburoka icio nĩ iroka igatũgũrĩra ngandamia ciringi 20, ciringi 30 na kilo nyinyi. Akĩaria vĩndĩ ya kũthundũria ngwatanĩro ĩyo ya arĩmi kĩthĩre gĩa kahũa kĩarĩa Njagi, mũmbunge wa Manyata John Mũkũnji nĩ ugĩte ngwatanĩro ĩyo ĩkavotithia arĩmi kwendagĩria makadamia mao vandũ vamwe gũkũ makĩria na kũgĩa mbei mbega vai wa kiro magateithĩka na ngombo cia maciaro ma thĩ. Mwena wa watho ũrĩa wavĩtũkire wa kuga ngandamia itengĩendua itarĩ processed, na watho ũcio wavĩtũkire nũndũ thirikari yonete important ngandamia ciagage processed gũkũ ikathiĩ nja ciĩ processed igekwo ĩrĩa nyamũ ĩtagwo value addition nĩgetha ĩkavet mbei mbega, lakini watho ũcio wa kwengatwo andũ arĩa maragũra wega, lakini andũ acio no magũraga ngandamia nginya ũmũthĩ kwa magũraga ngandamia ciĩ processed. Rĩu ũrĩa tũgũreka nĩ gũkakikisha mũrĩmi no anyitana na processors direct. Peterson Mũthathai ũrĩa nĩ board member wa rũvonge rwa AFA na mwekarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩyo akiuga nĩ magũtigĩrĩra arĩmi nĩ magateithĩka na mathomo, ndawa na cia kũgacĩrithia ũrĩmi ũcio kuona matikoretwo magĩteithĩka nacio na vau gavere. Ava twĩna agronomist, twĩna mũndũ kwambia gũtũvangira ũrĩa inputs iria irendekana, ũrĩa twagĩrĩirwo gũkũria ndigo cietu, avocado na makadamia nĩketha to improve two things, the quality na quantity. Makĩria noguo mũmbunge Mũkũnji athithuria nĩ gũkorwo agĩtabania ndereti mbunge ya bũrũri ĩrĩa kũgitĩra arĩmi ya makadamia kumana na thogora wa kũmanyamaria. Na hiyo bili inasema kitu ya kwanza ni lazima, kama vile tuko na Coffee Board of Kenya na Tea Board of Kenya, bado tunahitaji makadamia Board of Kenya ili iweze kupata resources zile zinaweza fanya marketing ya makadamia, inaweza leta resources kwa farmers na inaweza angalia jinsi ambayo tunaweza fanya improvement katika ukulima wetu wa makadamia. On top of that, bili yangu inasema makadamia ifanywe aggregation ili isikue kila mkulima anauza kivyake. Vandũ Riva Kameme TV nĩ itũra rĩrĩa Njagi gĩcigo rĩa mbunge kĩa Manyata kaunti ya Embu, niĩ Mbita Dennis Fundi. Thirikari nĩ ũrĩtio gũthiĩ na mbere kũgathĩka mĩtaratara ya kwagĩrithia mathomo ma CBC kuona mathomo maya nĩ megũteithĩrĩria harĩ gũkũria taranda cia ciana. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa junior secondary wa Jewel House Grace Gĩthĩnji hĩndĩ ya monanio ma taranda gatagatĩ ga ciana iria irathomagĩra thukuru-inĩ ũyũ. Ihinda-inĩ rĩu Gĩthĩnji nĩ orĩtie thirikari ĩkĩrĩre makĩria gũkinyanĩria riboti ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrathuthuragia kũgacĩrithia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga gĩthomo nĩkĩo bungũro na gĩkĩ gĩa CBC kĩrĩ na ũhoti wa gũteithia na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya ciana.
Ciana magika project tofauti ni marahota kwaraniria na uria ungi, of which cukuru tucitaga communication and collaboration. Riria mwana araria na maka change more of idea. Another thing kira CBC turona igiteithia ni rarehe kindu gigwitwo creativity. Mwana ni arahota gukana more of resources na creativity, ukona ni come up na kanyamu gathaka twagia na kahinda ga kuona maundu indo mathondekete na ciana cienyewe otororo nio maratu explainera uria mekete kuma kiambiriria ta haha hena thabuni mathondekete na magatwira uria mathondekete kuma kiambiriria nginya muico. Haha hena kamat na haha hena chupa ithondeketwo igacenjio into a decorative vase, kindu ungigirira mahua na ithakarie muciĩ waku. TBC inatusaidia kufunza watoto wetu kuweza kujitegemea, si lazima siku zijazo wafanye kazi ya kuajiriwa. Hata kazi ya kujiajiri ni muhimu, na pia wanaweza kuendeleza hizi vitu tunaziita competencies. The government is on the right track with CBC. I don't foresee a lot of changes being made into CBC curriculum. If you look at the initial 844 system, it is less more the same as CBC. Only that at some point, 844 was downgraded to some less practical and more of theory. It got the parents by surprise, but so far so good. I've realized CBC is better than 844 because it's more of interaction with the kids. It's giving parents that interaction whereby you get to know the kids more better. Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga na arimi akuma itura ria Karuangi Muriunduko Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga riu no hathara maratara migunda-ini yao thutha wa kuhithukirwo ni therũ iria iratharikira na guthukangia mimera undu uria matigite mari ng'aragu-ini nene. Riu ni mahoete ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS gutacukia makinya ma naihenya ma kurira therũ ici itana matiga na ukia wa gutura. Ni arimi a itura ria Karuangi Muriunduko Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga aria marakia miaki migunda-ini yao makigeria kurira therũ iria ithameire itura-ini riri na kwambiriria gutharikira migunda yao. Kuringana na ikaria ya therũ ici iratharikira mimera na kwananga na gutire kindu iratigia migunda-ini. Tunachoma tairi kwa sababu tulikuwa tumeambiwa tukichoma tairi zitaenda, lakini tukaona yote kazi bure. Kuringana na Njukinyaga uria ni muikari wa itura riri maya kugumirwo ni ng'aragu wona therũ ici ciathie na mbere kuingira migunda-ini yao. Akone atigire kurima riu angorita marigu maria ari maguri muthukagiria marigu akiwa ni anogire riu akiona aikare uguo marigu ari agiretwo kono ndu acio. Nimba wakwa na atigire kurima augire ruo na kurimaga na ararimiro nderero na atigire kurima akiuge kare ogu kabari agethoko kana kare mubuko na bena ungi nake araririrwo makondo bia monde marathira na maembe ya mamuciarithanio utikindu arakethirwo na kindu ndigwo na mutumia wake arari na stress muno tondu muthuri wona arari omurwaru. Therũ ici ithiĩte na mbere kuingira itura-ini riri amwe arimi makiuga maracokereria mimera ĩrĩa marahandĩte thutha wa guthukangio cigietha gia kuria. Hii mahindi njue ate imekuwa nikipanda nikumea ikimea hiyo tubiri sinachukua igete mae ni umuthi kiroko nigetha irare ikimenyaga ati ni mbande ngioka kubanda ino kaigukora igikura kabisa. Ngendu bio kombora niyo tutembora tona no gutubora ni nanga tubora na tutukambora uthiririe mundu yucuthagiriria ogu ona bara mwembe nuna ni iratararaga bo ciokire ithano na riu ni makiria takuma ndeitarĩtio ogu ni ikorwo ibikinyĩtio bakubi 50. Riu ni mahoete maabitha ruhonge rwa guthaitira nyamu cia githaka rwa KWS wetha uria therũ ici gucokio githaka-ini itanacũngĩrĩria hathara makiria. Ona tutua bura mbicari uri twana kwina iria nene atumia ni mahuthagia na wangiukona kahika nini kone sino kahinde bila itu ikoranaga atia ukoni kairora. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itura-inĩ ria Karuangi Muriunduko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina
wa Kiarie. Egio muno wainaina wa Kiarie na Gikuyu ugire ruri itara rutheka rwiriko hihi no ukorwo hindiria aikaria Murang'a marakoretwo makirira kwa ihinda iraya ni undu wa kunyamario ni thero ici aikaria Kirinyaga no ko ni maramathekagirira ndungimenya ruitara ruthekagia rwiriko tukomba guikiria tugicokereria turahungura iharo-ini tuone na kuo ciana cia tumia ciatinda igika atia. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $200,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811 *621#. Mwiroreri mwende ngakunyita ugenio ringi tucenjie gia tuingire iharo-ini tumenye na kuo guikarite atia na tukiambiriria ni ati timu ya bururi ya mubira wa gonya ya Kenya Sevens ne thiete na mbere na kwandikithia maumirira moru thiini wa muthiururuko wa Hong Kong Sevens na Kenya irahotirwo bitika-ini yao ya keri ni timu ya Ireland na point 26 hari point 14 mbere ya kuhotwo ngucanio-ini ya muico gikundi-ini kia D ni South Africa na point 26 kwa 17. Muthenya wa rucio Kenya magacemania na Samoa thiini wa kihitaitano gia kurikia mari namba 9 murugamo-ini wa ligi. Side there. No Sam Dixon for New Zealand this weekend. Co-captains Dylan Collier and Sione Mollier. Still a lot of experience among some of these new faces, which we'll discover as we go along. But it's Brian Tunga and Kenya under a bit of pressure there from Lakila Rokalesoa, but the penalty is given. Offside is the call. They'll pack another scrum here. Ligi nene ya mufira wa maguru mwena wa Nyarari ni itanyitwo kunyita thinga weekend ino. Gospel Women na aria marugamirire namba 2 ligi-ini maratanya guthie na mbere na gutongoria na muthenya wa rucio magacemania na timu ya Kayole Starlet. Mwangi Ibrahim ari na riboti ino na ingi iria ciahanika mathako-ini. Aria marugamirire namba 2 thiini wa ligi nene ya mubira wa maguru mwena wa Nyarari ni iratanya kuruga utongoria-ini wa ligi ino riria megutungana na timu ya Kayole Starlet muthenya wa rucio kiharo-ini gia Camp Toyoyo ciehanda thaa 7 cia miaraho. Nyafara wa timu ino Vivian Akinya ugite ati timu ino ni haririirie wega kurumia Kayole Starlet na kuiyokia pointi ici 3 cia bata iria ikumakinyiria pointi 31. Definitely they want to win, and that's what we hope and training for, to give them that win. It won't be an easy match because Kayole Starlet's Gospel, it's kind of derby of itself. So, but we just believe that we are going to win the match. Kuge makeria ma mbeu njithi 500 kuma miena ngurani ni mareyandikithirie kunyita itemi thiini wa ngucanio cia mathako ma esport maria maratabanirio mwena wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu.
Leon Moura na uria uraibukire ari muhotani kereka-ini riri ugite ati mathako maya ni marathie na mbere gukura guku bururi-ini guku akihoya mbeu njithi kwiyumiria na gukenera muthako uyu wa esport. Nimecheza Nairobi mostly, nimecheza tournaments nyingi, kuna yenye nilishinda, kuna zenye nimelose, lakini wasiangalie yenye nimelose, naangalia yenye imeshinda ndio inanipea morali ya kuendelea. Ona kuri uguo atabania a mbitika ici ni mahoete anyitite mi sector-ini ya mathako kunyitirira muthako uyu na njira ya gutabania ngucanio ta ici miena itiganite guku bururi-ini. Ando-ini ha metha ya mathako ya Kameme TV, Getwo Mwangi, Ifurahimu. Ucio ni Ifurahimu na ti uria wakirikaniro na niwe watutirihira mithako muthenya wa umuthi thutha wa gutuhunguria kundu gutiganite na maundu mari guikara uguo. Muthenya wa Saturday ni uyu koragwo ri muthenya wa mugithi na muthenya wa umuthi mugithi wi live on location na host we mundu witwa Wanjiru wa waya ekuria mwena wa Thika na ndira tunyitanire nake na njira ya thimu niguo agitumenyithie eha mabangite ate tondu kaingi makiria wi mundu urethera no agire guikaraga thi ukehurira karuhi kau ndungihurira wi nyumba na stress ni ukauma ugacamania na andu mukaraniria mugakenanira mukarianira mau mangi makeiga. Wanjiru agikoni urajigua kwihana atia Thika na wi Thika ha? Ero Wanjiru agikoro ni urajigua ni uraigua maundu ni mambiriirie kuiga haria mugithi uri waigua gwetanwo athuri ukamenya tikuru. Yes, mwana Kameme goko tikuria goko nikuria kwiraga haha ni haria twikagira twaraba tukeheria kiria giothe giratutanga hau nigetha tugakorwo tukiingira thiini wa mugithi witu wa muthenya wa muthi tugukorwo tukinyitanira nawe kuma mwena wa Thika kundu gwitagwo Gorifa mukawa witagwo Dillions Hotel na guku Gorifa ni kwitwo tugukorwo tukigarika tugukorwo na andu ingi muno makiria twikuria na gitio kinene mwiroreri wa Kameme ukorwo ugitwira uria uratwarithio ni mugithi uyu tugakuria ukorwo ugitwandikira message kuria kwa mundu gwitiguria kwa Kameme TV Kenya kwa Dikaris Kenya na kwa Wanjiru wa waya ni badie korwo gikurehera mugithi kuma guku Gorifa twina muini munene muno makiria twina mundu ta Karibu wake arutara uri tugukorwo na gafundi kombo and Sabido in the house tugukorwo twimurehera mugithi makuria muikare mitambo-ini tugukorwo twimurehera twina mundu gwitiguo Dikaris our cocktail DJ tugukorwo Dillions Hotel wena wa Gorifa guku Thika. Asante sana. Thegio muno Wanjiru wa waya na twakiuma hatikiri undu ungi turarora mwena ucio niguo tugikene turi hamwe. Ndakwira ndagika itari kuraya wi mundu makiria urethera kaingi na kaingi ibangagio nawe ugaikara thi muthenya umwe ukehurira karuhi ugecokeria ngatho na njira iria we ungiona ikwagirire. Hau niho tugutirihira mutamburuko wa mohoro muthenya wa umuthi. Njitagwo Njoroge wa Kimani ugie na weekend njega mwathiriri na njira ya ciiko uma Nyambura wa Wamusha utuko mwega na mugithi ndukirekio gutwarira kwagirire. Kameme TV, muthegi wa ruriri.